Thaa ithatu cia hwaini wa ira niguo MCA wa Inoe kaunti-ini ya Kirinyaga Frederick Maina araigagira muciini gwake hamwe na family yake, no makinya kihingo-ini giki arakorire eteirwo ni ekina iria marethaite na mucinga na maramurugamia, na hau niho marambiriirie kumutharikira makienda kumunyita migwate. Kindu kia mbere ndonio mucinga ndirero ndikagambe na ndigeka kaundu ona kamwe. So mundu ucio ambia kwetha sabi cia ngari niketha boje ngari. Fortunate enough ngari iria itikogo na sabi ikogo na mbatoni, koguo ndena bota kuona sabi. Thutha ucio ndirakoro bena mundu athire ngeti-ini, ungi arathi gukora matha akibingura ngeti aramunyita, koguo matha ndena bota kubingura ngeti yake eri. Na thutha wa kugiana na ekina yaya, Maina arahota kwiruta hatikaini ino na kumagutha na ngari na marahota gwithara mbere ya ikari mekinyetie mucini uyu. Ndirekera ngari reverse, ndirona mundu andu ameri marugamite nja ya mirango na mirango ni mibingure, koguo ndirekera recia ndirona ngari ndiramecokia na reverse ni mekuringorimira na no gukora thire, koguo ndirakinyiria ngari maguta mothe, ngari iraruga na thutha ra maringa maragwa, ngari iringira mutaro okuya rugiri-ini nimukona rugirwa ni rumonde baria, koguo bau nibo ngari iratwikire ya kuringo murango umwe urakonyoka. Ndirekera ngari drive ndiramegatandiri kwa kabarabara ino ndirorira njira ino. Ni giko gitumurite wagagu kuri aikari hamwe na atongoria kaunti-ini ino. MCAs matongoretio ni speaker Murimi Muteti magikinya mucini uyu kuria makumithitie giko giki. The security agency ni right ya mundu o wothe, whether ni MCA kana muikari wa guku, ku protect maisha na property. Na kuona ati mweri muhituku MCA umwe kuma kaunti-ini ya Kakamega ni atharikirwo na kumundo kahiu na gucoka gukua, mutongoria wa reingi bunge-ini ino ya kaunti ya Kirinyaga Muriithi Kibinga augite ona ta MCAs miture yao iri hatikaini, na uguo thirikari hamwe na honge cia ugitiri ni magiriire kumahe ugitiri. Ni turoria thirikari onayo igitire MCA ni undu onake ni mutongoria wa andu ake we ore mamuthurire na makimwe wira, kwa ni turoria thirikari onayo iconsider MCA ta mutongoria. Giko giki ni kigiritanitio na uteti kaunti-ini ya Kirinyaga. Munini wa speaker Jinaro Jamumo akiuga Maina ni eriga kuga kuri na atongoria maramuhe mukana kumana na itua riake ria kunyita mbaru gavana wa iguru. Andu aya matirenda bunge ya Kirinyaga nyitane, na ndireciria uhoro wa mbere ni kwenda kwenderia MCAs guoya Maina ambiririo, ithuĩ twambiririo, no ngoma ni muhote ni mekuhotwo na nitukuria security ya Kirinyaga itugitire. Kugerera giko giki hamwe na iria ingi ikoretwo ikionekana guku bururi-ini na gwikirira nganja ugitiri wa MCAs guku bururi-ini, riu atongoria aya mahoete honge cia ugitiri kumahe ugitiri, kuona riu maraikara na wagagu na miturire yao iri hatikaini. Handu-ini ha Kameme TV kuma Inoe kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.